Gatho cia mwanya muno murori wa Gĩkũ TV ngwiraga wewe member na ne ugenagia muno ne ukorwo hindi ciothe korwo mitambo ino ya Gĩkũ TV na ngwiraga ndona ndaingira ha thini o muthenya wa kiumia ati ni undu utura hau mitambo ino ya Gĩkũ TV ni undu kuhingurira gutu he irathimo ciuka ni undu kuhingura ona torera wakirorera na ni ngoro ngikuhoera muno na ngahoya Ngai ati kirathimo kiria gukuhe kinine ngarari thini wa itura ryanyu kinine ngarari thini wa mucii wanyu kinine ngarari kuri wana nyururi na kinine ngarari ona nginya kuri hihi kuri thu ciaku tondu kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kiha muri wakwa mwende ndagucokeria ngatho ona ingi ni undu wakwa anyitane nani thini wa ikireka ria mbere haria tukorwo twacenjia ni amu tukanagia ngejerwo kugerera muhunjio tuma nake etagwo Reverend Beatrice na andu ingi makwa makinjuri hi Reverend Beatrice agioneka Reverend Beatrice akorwo thini wa International Pentecostal Holiness Church Africa mwana wa Nduberi oro hamwe na mwana wa Githunguri hau Goci na niwe mwambiriria wa Hosana Children's Home oge na ndakorda kuhe namba yake na turikona nake o muthenya wa kiumia thini wa itharu ria mbere na ndengehoka ati ni warathimo ni amu ni akorwo atwira ati kiria ngoma akoroga na bata nakio ti we ni kiria ugatuika ni generation yaku tondu ni amenya wona akuingire thini wa umaramari akuingire thini wa njohi akuingire ruciaro rwaku ruria Ngai athereirie no kuhuka na ruciaro rwaku future yaku ni njarie ni amu njata yaku ni njarie kuringana uria Ngai arongoretie na nikio gitumi kiria atumire okorwo kurehe guku thi muri okwa mwende ningi gigutia ni urwanyitani na nie thini wa tabarino ya kimere kia muhuko muthenya wa kiumia ngagucokeria ngatho muno ni amu muthenya wa kiumia twari na ndungata ya Ngai ciuma igire hetuku na uria twari nake ni apostle Dari kana rino no muthiro ake ndiamenya niki giatuma kiriki uguo Apostle Annabel niyo twari nake muthenya wa kiumia na korwo kuri mwana wa Uganda no ni mu Kenya na tukigwa rugano rwari rurito muno ni amu gikuhuterie hihi utakorwo kintana ni bugu wangu na korwo tabarira kimera kia muhoko ni ati ihinda riu Apostle Annabel thini wa muturire wake hindi yo etagwo Shiko na riria etagwo Shiko thini wa miaka yake ena miaka iri mundu agithie itura rimwe kana agithie gucera kwa cucu wao na mundu uria watigitwo murore step brother ya mucio cio akikorwo akamunyita kia hinya ningi ena miaka 7 agitumwo na mamu wa nduka na giko kiria ningi gukihane koro uguo haria rugano rwari tuhire na haria twathire kwinikiria ni ati ena miaka 14 ningi akanyitwo ni kimaramari aimite nduka na kimaramari kiu gieciragia ati hihi ni kia muraga no ni undu wa tha cia Ngai niko twari nake ni amu ni gutwira atwira mari agereire andu ingi ni matumire ndumiri cia toro muthenya ucio ndaheni namba yakwa ya thimu na ni ukoretwo kwina undu ni ma society nira kana kire kuria matura-ini kana kurabatara andu makoro magicurikira uhoro muno na makoro magicerera reports ni amu andu ingi ni mahithaniti na maundu maya muno ona ingi makare muno kumbura no makiria mothe Ngai ni ahotaga na nikio hete Apostle Annabel hinya netha oke akumiriri ni ndire no ndungi tiga tunyitene nake ya tuko tukimenya rugano haria twakinyirie na tuko tukiwera hau na tumenye hi uria cokire kunikire thino muturire wake nginya haria akinyitie gutuika apostle ndukata Ngai amen Jesu kumio hallelujah thengio muno ndo kinya kwa Gĩkũ TV ndiramenya urokire tena muno no tugacokeria Ngai witu ngatho kimenya kuhikira atari atia akiega muno ndironire Ngai munene akiruta wira akihonokia akihonia andu ake kuhitukira kuri uira na kiugo kia Ngai kiria njikirite muthenya wa Sunday kanitha Juja wa Pastor Michael Getheji nindaracokia ngatho ni undu wa wira wa Ngai uria araruta kuhitukira muturire-ini wakwa amen na ningacokeria Ngai witu ngatho ninge gucokeria ngatho ni ukorwo gicoka hane amu twari na giathi ati ni akorwo gicoka na ramene kuga tugire no nake Ngai ni warikia gukinyaniria mahinda maya tugakimutia tukamucokeria ngatho ndenda umuthi ndira kuria ndaika nyingi no ni kwena response nene muno tondu muthenya ucio wakiona ndahe namba yaku na ngima kinjira tugotukihana namba yaku na ndare menyo umuntu tugotukihana namba yaku na ithari uria mbere tuko twaharirio ni Reverend Beatrice na njira ngugeithia muno andageitheka ona turacemanĩtie na Pastor Shama oka uko omuthenya wa Saturday areha tabara ya Ndeto Kiumburo mena mundu gutwo munyeki the second Sonko makoma makirehera mwiroreri Ndeto Kiumburo ukigwa andu he Ndeto Kiumburo ndumenye ni maundu maria magatambura undu uria wathikorwo ukigerera thini wa miturire ya andu na ni aranjirite ni akui na aranjira ngugeithia muno ndaciamukira muno thini wa ritwa ria Jesu muthuri ugwitwo Shama ni muhunjia hete gitio ni mundu wa Ngai aragia cangaruru wewe nda kuigua
horo uigue na warega kuigwo ikare niguo na kä å kä ndå kä rä gä a bata må no eni na tå gacokeria Ngai witå ngatho ona nä å ndå wake na å rä hia na å rä a ona agä teka må tå rä wake ona thä inä wa tabarä ä yo yao na må thenya wa kiumia ngwenda tå ingä rå-gano-inä we å tå mä te ndå mä rä ciaku tå gå tå gä cithoma hihi tå kä nä kä rä ria kana hihi kiumia gä å kä te nä getha tå korwo twanyitana må geni tå wa må thenya å må thä twakinyire ndakorwo brief miaka 14 na hihi uria gwagithireire na makiri ogwe na miaka ino 14 thwa kunyitwo ke hinya aciari aku magikurega you pass through rejection wagirire ukorwo ati ni magukana makiugo tutire ciko ona hindi mo ugitura ati ni mauburire makiuga atiriri ati thutha wa kuheo mwana nake mutumia uria githi kwanyu mucie akiuria atiriri mutumia uyu kana mwiritu ni mumwe maugire atia maugire matinjui Wanjiku ciko ni akuire ndaturaga nginya ni magukana mandikite yani tabari yaku ni written off no hari Ngai ni andikite nikio tuigua ati twandike na namba nene twandike kiona gitu na namba nene na twandike haria ati nginya mundu akihituka ni arona tugatia Ngai ni undu oguo na tugikinya ati thutha wa ukorwo kigera mathina mau ni oimire mwana wa Nyeri ugikorwo ugiuka mwana wa Nairobi ugithi mwana wa Isiri na mwana wa Isiri chukurwo ri wale munene agikuona uthame guku na uthiite oguo no akinyire kundu gugwitwo Korogoco Korogoco ugicemania na mutumia nake mutumia ucio aikirete miaka mingi atari mwana koguo ni undu uria kana twathomete kuigukuri kana ndamenyire ona muroreri uginyite rugano runi atiriri ati nake mutumia ucio ni ririri ukakorwo akigia mwana no ari mukuru na kuria waimite na kure wa kunyitite ugeni riria wakorwo ukigia mwana nake aingatitwo gwake no ko ndari mwana ni wina kiugo kia andu acio niguo Mwathani agocwo amen riu ni ngucokia ngatho ndu wa wega wa Ngai na uria ukinyaneirie haha tondu korwo ni mundu oragio ri ndingikorwo ndi muoyo kuringana na maundu maria ndanagerera no ni njokagia ngatho ni undu wa mutumia ucio wanyitire ugeni Korogoco etagwo Mam Sarah na ari mutumia mwihoki Ngai na mwitigiri Ngai kuu nikuo ndambiririe kuigua uhoro wa Ngai kana kiugo kia Ngai kia mbere na mutumia ucio ndari ndoi guthoma mandiko no ndeto ria ahunjio Sunday okaga akamicokera taboitiri koguo koka ngahunjirio ni ciugo icio erirwo akone nguregete guthie Sunday ndiona ni ndore ona kiongo kiuru ri ngoka ngaheo ciothe akaripiti tarekoda riu ndeto icio ngiendaga na ndikwenda kiugo kia Ngai gikigia thiini wakwa niwe mutumia wa mbere kuigua kiuga ati nake Jesu akiuga nini moyo na nini uhoro wa ma na gutiri utaka uka Gikuyu ati I am the way the truth and the life no man cometh to the Father but by me aniwe wa ndaiguire kiugo kia mbere na ndiamenyete wega uhoro wa Jesu tondu twaumanite na maundu-ini mangi matari mega na mutumia ucio ndaikaranga nake tondu ndikwenda gucokera rugano kuma uria twaumire last Sunday ino ni Sunday ngi njeru ni anjoire ta mwana wake akimenyerera hamwe na kana kau ndagite tondu twari twana twiri kana kagite kangi mwana wa miaka 14 ni mwana na ndaikaranga nake ta wiki igiri akinjira riu cikuri ni ndingihota guguteithia no ni ngwenda tuthie nawe mukuru ngufundithia uria nyunganagia maratathi maya magatheti makotoni cuma iria kuu citetwo na nguonie kuria ciendagirio na maratathi maria matetwo ma naironi mihuko uthagathambia ugathie kwendia Korogoco thoko kana order dora kana thoko iria ukwenda nigetha andu makohagira waru na ngwaci na marigu gikiuga ni wega gitwarwo kuu mwana wakwa ari mugongo ndatwarwo kuu ngirutwo uria guguthia na mbere kuu na ndaikaikara ni ndakimenyanire na mbutu iria ikoragwo kuu na mbutu iri kuu ti andu ega ni andu mari na maundu matari mega maundu ma kunywa bangi maundu ma thigara maundu ma gwithesha mashindano maundu ma kusniff cocaine maundu ma umaraya macio mothe ri ngigikora arutani kuu ngirutwo mothe haya nawe ni wingira kirathi-ini kiu ngirutwo biu ndarutwo ri tukiambiriria kwenda kuhitania na mam tondu we ari mwitigiri Ngai na we anjoete na wendo wa Jesu na ngienda ngatuike kindu na ndandwarite mukuru ni tondu kuri undu ungi mwegega
auma naguo akinyonia ingika ucio niguo ekaga noguo niguo na hau niho ariagira koguo trade yo ni arenda amenye no ndarandwara kuu ngatuike mumaraya ka mubuti wa bangi kana maundu macio mathe ndathire guthoma kuu na mwana ari mugongo na kunywa canga ciothe ngiciruta ndetinda na ngamu ciothe kuu no kuo ndaruteirwo ria mundu akuaga kahinda gake ugathirete ni mundu akuhe mbeca kuu no kuo ndaruteirwo ndaikaranga kuu ngigituika ni drug addict already ngioni uria mundu endagia bangi uria akuaga agathie kwenderia andu maundu maingi macio mothe ngimenyera kuu mutumia ucio agituika very sad agituika very sad gugituika riu ona nite mutigakira mwana ngehitha ngamutigira mwana akaremwo kinya ni guthie kurogota maratathi macio na ni wori tuhe irio no ikuria ndi riu ni ngutiga kurogota kuria njuke tauni njuke tauni kuu ni kuo mbeca iri no haimba kirathi riu ndikwenda kurogotaga gutinda nguite maratathi ngithie mabucari na kukwendia na mathoko riu nguka tauni riu nani ndina group yakwa twirane tukauma Dandora tukauma Korogosho tugoka tauni tugatinda mururo kuu tugacoka guthie maguru kana tukahaimbirira ngari tukainuka utuku tugeka maundu maria mothe mekagwo kuu ni cukura muthenya umwe mutumia ucio akinjira atiriri oi ciko ni ndirona ati wina muturire wa magegania rucio tondu ni nguhoire muno kuma riria wokire guku no ngoma ni arenda kuiya muturire ucio yani like she was saying the devil want to steal my destiny koguo akinjira riu gwenda uinuke Nyeri utware mwana uyu kuri your mom ucoke guku tondu ona guku ni mucii ni ndi mamu waku wenda gwika maria mothe urikaga tondu ndingenda njigua ati ni wonete uru kana urarite njari ugacoka ha no ndikwenda mwana uyu aikare guku athinike urara athinika tondu ndamwikira hau tuguthie tunywe nake kinya canga everything riu mutumia ucio akinyitwo ni kiha kingi na akihe 500 na ni iyo shuguini cio ciakwa ri iria ndigiti itananyua ri ndari na makwa 5 ngekirwo ngerehwo Karioko nginukio gicagi ngeinuka gicagi ndainuka gicagi it was not easy maito anyonire uguo akitu amenyere akinjuria akiuria uyo nake auma nako na guku no wa munyita ogeni your own yes mother akiuria ndoka gwika atia na kuu gutituraga mundu tani na matiendaga uhoro wakwa tondu my mother etikirie ati ni ndendire kunyitwo anjuririe ndanyitwo hindi yo ndagia ndeo riria amenyire ndinanda tondu ni wandu ari thibitari no gutindaga ngirwara ndathimwo ngirwo ndinanda anjuririe kario ni nyitagwo ni arume ngagia mahu uguo niguo anjuririe nie ingia expected atiriri ndi mwana wa mutumia ucio ati mutumia ucio ni akunjiguira tha tondu ni my mom na anyamukire o uria ndi aikare nani amenyerere na menyerere ndeo no ndacokire guthii kugera magerio-ini magucemania na andu kinya mendaga ndute mwana ucio ngikwira muthenya wa Sunday wengi ati kuri na roho waririe thiini wakwa akinjira ndikarute mwana ucio that she is a blessing, she will be a blessing to me and she is a great seed na niguo mwana ucio kinya umuthi amen riu ri ndakinya gicagi ri nie ni ndathire gutua kumiti kurumwo ni my brother na everything na kumeno no ningireke nguire haria ikagio tiho iguaga amen mubango wa Ngai uria akubangire my son amen ona ngoma ingiohana mitingoe ciuge ndukuhituka gutire hinya ukirite wa Jehova na gutire Ngai ungi tiga Ngai uria wetagwo Jehova amen ucio niwe Ngai na gutire hinya ungi ungigiririria undu onomwe happen in your life ati ona ngoma cingiohaniriria mitingo cikuhare uguo never no nginya kiria Ngai athiriirie gigakinyanira gigatuika amen ono ngigera in that dark tunnel mukuru ucio uri nduma nene ri Jesu atwiraga ndagatutiga he will never leave us nor forsake us he will be with us until the end of time koguo ona hindi ogerete mukuruni ucio ri Jesu ari hamwe nawe kuri utakuhota kuringa akoyaga agakuringia kuri ukuikitio meigwa-ini ukoraga Jesu akwarire mattress umegwire rama kenda ya
kahurokia wendo-inĩ wake mathĩna moka bara cieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kendayaya kahurokia wendo-inĩ. Gũtira makania marĩa mũrori wagera mũthenya mothe, gũtira makania marĩ kũragerera nĩamu okaga agagũthara kũrĩ macio mothe, na wona agũthara akũiga handũ kĩnda-inĩ. No kwaria mararia, no kĩrĩa Ngai athĩrĩirie ũgatuĩka no nginya ũgatuĩka. No nginya tũkorwo tũigũ nginya thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere. Ũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩũmĩrĩria na mũroreri ngakwĩra atĩ tabarĩra ĩno yũkĩte arĩ kiumia gĩa gatatũ nĩamu kwĩna ruo rũingĩ rũnene mũno kũrĩa mĩciĩ-inĩ na mũkayo mũnene mũno igũrũ rĩgiĩ ciana iria ciananyitwo kĩa hinya na mathĩna marĩa maragerera. No mũthenya mothe mwĩna mũndũ ũgereire maya mothe na mũico wa ũhoro nĩkĩo mũramuona haha tondũ kĩrĩa Ngai endaga agatuĩka nĩkĩo gĩkĩ. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere. Ndakinya mũciĩ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno na maithori maingĩ kuona mũciari ũrĩa ũnjiarĩte ndarĩ na bata nani na ngĩcoka ngĩtuo niĩ ngombo ya kũruta wĩra kũu nĩ tondũ nĩ ndĩraheo irio niĩ na ngaherwo mwana. Mũtumia ũcio ndatigĩte Nairobi nĩ ũcio wa Korogoco nĩ anjĩrire wathiĩ mũciĩ ndũkauge ona atĩa ũkire ta kĩrimũ na warumwo as long as ũrĩ na handũ ha gũkoma na ũrĩ na handũ ũgatiga mwana. Tondũ anjĩrire atĩ ndĩrenda ũikare kũu mwana ũcio amenyanĩre na andũ acio marĩ kũu agĩe na favor, yani mamwenda rĩ watiga mwana ndagathĩnĩka. No ũngĩthiĩ ũmũtigio kũu mwana ũcio nĩ agũcaba. Ngĩthiĩ ngĩikara kũu na ruo rũnene rwa kũmenwo nĩ maitũ, kũmenwo nĩ andũ aitũ, kũmenwo nĩ my brothers na gwĩkwo maũndũ ma matharaũ maingĩ mũno na kũrutithio wĩra ta ngombo. But no ũrĩ ũmwe wa mũciĩ ũcio. No nĩ ndendaga kwĩruta atĩrĩrĩ atĩ Juthubu rĩ agĩgatuĩka governor wa Egypt arĩ marĩa agereire na macio mothe agerithirio nĩ arĩa nyina makĩmũikia nda ya irima rĩa thĩ metĩkĩtie atĩ nĩ akua no irima rĩu rĩtiarĩ maĩ. Kũu mamũikirie rĩ gũkĩgĩa ũmwe gatagatĩ kao akiuga atĩrĩrĩ tũtigaite thakame ũyũ nĩ ũmwe witũ rekei tũmũrute tũmwendie. Makĩmwenderia Aishumaeli na matiũĩ atĩ mamũtwaraga destiny-inĩ yao. Amen. Hallelujah. Ndikwenda kũhunjia. Teke ngore kĩrĩa kĩangania mũno no na kamwĩre wĩingĩre Reverend Beatrice nĩ ciugo icio kwaragia ciako ici ikĩambĩrĩria 37 ũhoro wa Juthubu kũrota na ũhoro wa Juthubu gũkinya handũ nginya akĩendio na kwanja mamũrĩtĩrĩ hihi wenda gũtuĩka mwathi witũ. Koguo reke ngwĩre nĩ maroho wa Ngai rĩrĩa atonyera maũndũ mothe kaĩ no nginya reke ngwĩre ndĩkana kanini ũguo twarĩ ndũgũ mũno na my dad tũkĩrĩma rĩ mũgũnda tondũ ndathondekeirwo gacembe kanini na nĩ nyenda kũrĩma mũno. Ndonaga ndege ĩkĩhĩtũka igũrũ ngamwĩra niĩ ngathiĩ gũthoma Makerere tondũ kũu nĩkuo ndaiguaga gũkĩire. Ũmũthĩ thiaga ndege na gũcoka makaga gwĩtĩkia na Makerere ĩyo ndarathaga ndĩ mwana njikaraga kũu na nĩ hunjagia kuo njikaraga Uganda na nĩ hunjagia ĩyo Makerere. Amen. Ciugo iria twaragia nĩ irĩ hinya na irĩ muoyo na irĩ bata. Mwathani agocwo. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ njikarĩte o ũguo rĩ ngoda rĩrĩ twabe tũkinya hau Makerere tondũ kĩrĩa matetĩkaire nĩ gĩgatuĩka kana nĩ ũgatuĩka ndege wanjĩra nĩ ta kũingĩra rĩu no SGR ngoda ũgĩthiĩ nayo no SGR ĩyo thiĩte nayo maita maingĩ tiga gũkũ kũrĩ rĩrĩa ndĩ Rũraya thiaga nayo anytime kĩndũ kĩrĩa itaingĩrĩte in this life nĩ submarine na rocket na njĩraga andũ akoo kũu nĩ gũtũraga andũ kũu thĩ nĩ ngathiĩ kũmahunjĩria na kwa rocket nĩ gũtũragwo nĩ andũ mendaga ũhonokio Ngai nĩ akandwara. I tap this anointing rabobo shela makanda. Amen. Mũreo kamwonde reke twabe tũikĩrie no igua nĩ hĩndĩ maũndũ mambĩrĩria nĩ hĩndĩ rũgano rwambĩrĩria rwa Apostle Annabel no mũthenya ũcio etagwo Shiko no ũmũthĩ nĩ Apostle Annabel na tũigua maũndũ marĩa Ngai amũgereirie no kĩrĩa nyamba njikĩrie twabe tũnyitane na director kana mwerekeri witũ mwena ũrĩa ũngĩ gũtwo Dan G mena Sunpark Mogo arĩ producer wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhuko nĩgetha magũthakĩra nyĩmbo ingĩ na tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmenya nake Shikoi mũtũrĩre thutha wa gũtecwo maya mothe kana thutha wa kũgera maya mothe ũgũikara atĩa. Nyita ũbũgua ngwĩna kahore thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhuko ĩrĩa ngũrehaga mũthenya wa kiumia cigera thinacara nginya thaa 3 ndũgakorwo cenjia mĩtambo-inĩ kwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.
Gatho cia mwanya muno murori ngwiraga we member wa Gikuyu television na kuga member ni kuga ati we ni utukenagie ni undu uria ukorwo ukinterera na ithuĩ kwa Gikuyu TV ukerera tabarĩra citũ iria cikorwo cigĩka ngoro yaku iria cikorwo cikina mora ngoro yaku na makiria tabarĩra iria tukurehagira ati nginya mwena muciari waku hau ndũngĩconoka na ithuĩ tũgaigua tũtĩkĩte mũno na tũkũhoyagĩra mũno andũ a Church of the Lord madirikane ngoge magaithĩria mũgeni witũ wa mũthenya mũthĩ na onda magaithia andũ a Church of the Lord mwana wa Kariobangi mwana wa Thika Road mwana wa Thika mwana wa Naikuru branch ciothe cia mwana wa Mwiki ciothe cia Church of the Lord na mũcokere ngatho na mwanyonera Bishop Jeremiah Wawero nake mũmũngeithĩrie mũno ndungata ĩyo ya Ngai hamwe na ndungata ciothe arĩa matungataga na arĩa mareharĩrĩrie tondũ manjĩra atĩ tuigue rugano rou nigetha tukorwo tugiingira thiini wa service na nigetha makorwo magitungata tukamũcokeria ngatho ona mũroi hara korwo kinjira mwana wa Kiambu mwana wa Thika inyuothe mwana wa Banana mwana wa Rungai mwana wa Meru andu a mwana wa Kirinyaga andu mwana wa Moya tukamũcokeria ngatho muno na he maundu mega maroka koguo karaga ho mitambo ni Gikuyu TV ni amu he ugaruruku okuona ona icigo ngũrani tukorwo tugikinya kwa ica ikuhi na twi thini wa rugano rwa Apostle Annabel mutumia uria wakorwo thini wa wiritu wake ateyoi agiuka kuimenya na atanemenya aikorwo akintukia hinya thini wa miaka 2 miaka 7 na miaka 14 tuko tukintana ke muthenya wa kiumia na tuko tukigwa party ya rugano rwake muthenya mothe twi party B nemu ona ageriru ru ni ageririo kundu gitagwo kindu gitutaga rejection na utana kinya iguru igi kihiko kana tukana kinya uria macoke kutugana muthiri wake twetwa turikiri niga tugicokeria ndekeri cia kuinikira tuko tukimenya andu aya ao uria mainikiririe na uyu wa muhike hihi amuyukirie ati ndemecuri ciothe cingoro-ini yaku na meciria maku we ndoko urakorwo kigera ruo ta ruru ngakwira atiriri Ngai niokaga agatheria undu kana Ngai niokaga agathambia ruo ruu na wona arikia kuruthambia agagwikira kindu kingi thiini wa ngoro yaku na kindu kingi yani ugatiga tondu ni kuri andu Apostle yes ni kuri andu hihi no ni ndame wanagira ruru mundu ugerire ruo ta ruru kana unoona ta ruru rape cases kana andu horo wa kunyitukia hinya wa mbere ni kironda thini wa ngoro na thini wa mwiri tondu ya gutiga ngoro na mwiri gutiga ngoro na mwiri kuga ati wona wacemania na nie ndita kahura na ukaririkana mundu uria wekire uguo koguo wanyona ukamba kugerera mwana uria bono haraihu muno na wanyona nginya ukambagia kunuma na guti undu gwikite no ni undu wake ni undu wa ruo ruriku ni undu wa ruo ru no gacokeria Ngai ngatho ati tondu ni ahonagia ironda cia ngoro na ironda cia miri na nikio wi hato ndiramenya na kwina kiriro muno thini wa bururi wa Kenya ona thini wa matura maitu iguru rigi andu aria maragera ruo ruru iguru rigi andu aria maragerera mathina maya tondu ni kuri andu mahithite andu ao otoria hindi ria ya miaka 2 cucu wanyu ndendire uhoro umenyeke koguo ngienda gutwarire thibitari uria ekire ni atia oire mai na cumbe akiambiriria kuthondeka akiambiriria guthondeka nigetha giconogo kiri kia muciti kia gwika atia gitikakinye na keriria aciari akwanyitwa 10 miaka 14 makiuga atiriri we ni watuika giconogo ni ndu wake tondu wa mbere mamu wanyu ni mutongoria thini wa bururi na ni mutongoria thini wa kanitha koguo you are disgrace we ni ukurehe maithori thini na ni urarehe giconoko thini no Jesu acokiria akigarura ni ni ndehaga gikeno kuu hallelujah amen mwathani agocwo tugikiria tuma ha rocket na maundu ma mothe na riu tuma riri tuma haria mucii ati ni wagera maya mothe hihi ugocoka kwinikiria atia ati kwai muthenya umwe wa mithenya ri muratawe wa mamu agiuka akimuria nyina aciku itura riri ni ukigwa muiritu ungienda wira wa nyumba athiandikwo handu ndina arata akwa arutani marenda kwandika muiritu nyumba my mother agicokia atiriri riu tondu ciana ni ciathire mathukuru ri ungiruta ku muiritu itura riri ona yo ri wa itura riri no mutimia ucio indirect ni niokaga kuria no ndarera maitu ni are aroria tondu ni murata wake ni murata we makiarieria maragia ucio githira later in the day hwaini ngimuria mam njiguire nyina ng'ani agikwira ona no nai no ujitikirie thie ngarute wira ku akiuga uthio karute wira tondu guku wira ni wathira guku wira uria urutaga guku no rirutaga ngimuria ngwendaga unjitikirie tu mamwe
ndarutirwo kwenyihia na ko ndina bangi nyingi muno kou no ndimarime uru muno ingirakara gwendaga unjitikirie nigetha ngonaga kugira mwana Viceland na kugurira kindu na mahitaji makwa tondu ndi muiritu munene na macio maundu ndurahota kumahingia akinjira na ithu ni twakurire na tugikinya no muthi turi atumia riu ndiraririo uru no ngiuga ti kuga undu ngithie rumu yakwa ngihoya ngira Ngai uri oturaga moyo reke chance yo idaigwe ri kuya guthie kurutwo wira uhe arimi thiini wa ritwa ria Jesu ndire muhonoki ngihoya oguo njikaire oguo riria ndacokire kishe ni guthie kuruta mahira ndonire mamu oya kareco akiikiria agithie athie kuri mutumia uria magithie makiaria makiuga ni nguthie wira kou ihoa ni riacokio agioka ake but ihoa ri riacokio as an escape. The Lord is paving a way for my life. Ngai ni arathondeka kanya na njira yo thie nduike mi nowe ukuhoyaga nigetha wehe ruo ruru njehere guku aya maitwa oka akinjira atiriri ni ukiugire ni uguthie kuruta ira wa maidie na niguo wakirire tondu no wagiciarire tene waugaga ugathie Makerere University ugathome degree yaku ti eno ndirarumo na mwana ucio etagwo we iyo etwo degree niwe ndatuire akiendaga na atakwenda amutuira degree ndamutuire ritwa ria mam niwe uretwo degree okay niyo degree yakwa okay akinjira atiriri ni twatua atiriri ati ni uguthie wira ucio ngimuria mam tondu niwetikira ni nguthie wira ni ukunjikarira na mwana akinjuria kae njogu iremagwo ni miguongo yayo ngimwira gutikire na thina muthenya ungi ndarukire gukirio thaa 9 tondu bathi niyo hemwe yumaga kuu thaa 10 ngihariria na ngihariria mwana ndatua kuma na mwana ngiuri uratwara mwana ku urathie kuna mwana utire kondu mwana aguthie kuri uguthie thia mururo thiuko rure uri wika ngimenya Ngai no urahunduirira mwana agitigwo ku nie ngithie wira kuria ndatwarirwo mucii wa mwarimu headmaster na mutimia yake no mwarimu mena ciana mugwanja hamwe na muthuri na mutimia kou kuri nguku mburi na ng'ombe kahura kuri kinya ngurwe kou ni mucii wa indo nyingi na kahua kaingi okay maitu ni andutite kuruta wira muno so ndathire ngiruta wira na ngienda ciana icio ngikora ikigite gukiga ta hiu itanoragwo na arutani ni aciari no matire na ihinda ria kuci ciana icio kana anything ngigwira ciana icio tha ni ndari mugi ni ndakwirire ndahitukire kinya primary ngimaigwira thai ngimenda muno ngiambiriria kumonagia homework ciana cio higai ikiuria atiriri tamu yo ni aciari ao niki murekire what happened makiuga ati ni Aunt Annabelle no utothomithagia ciana ikiraga gukoma kwao ciothe kinya uria munini makihurira kanyumba kau kanini ka maid tukomaga thina mattress aria angi iguru na kana karia kanini fiu gakirega nani kinya nyina gakirega Ngai akihe favor na ciana ikiohiga ciohiga ngitwo muthenya umwe tondu ni ciara baba wao na mamu wao nite mathomithagia ngitwo study ya muthuri ucio akinjuria Annabelle wakinyire kicukuru ngimwira 7 no ahitukire ndiacokirie kiu ndathire kamuhuko-ini gakwa ngimurehera my exam receipt akirora ugu akimaka akiuga this is wasted knowledge straight akinjuria ni ukwenda guthoma ngimwira ni kwenda guthoma akinjira okay we are going to look for another house girl here uguthie cukuru ya day nigetha ukokaga ugateithia ciana wanjiko withiire secondary after miaka akuita tuja ngithomithio riu rugano ni hindi ruroka rutigukinyite ndakinya form 4 tutieka kigeranio riu ti hindi ya December andu makoragwo ku metereire igeranio riu ureigua muno no ndu ni weka kigeranio tokuma mugunda hwaini umwe ndakwirire Sunday weke ati ni neagwo mbeca cia mweri mugima cia irio everything aciari acio ni maehokete muno my mom ni andutete gutuika faithful ona igwa ndauma na guku korogoco guruki-ini ndari na kindu kiega thiina wakwa okay ngithie hwaini ati ninge kuagurira ciana irio tumite mugunda tuke turu haria ndakinya ri ngukinya hakuhi shopping center gukwa githuri hau kipakite pick up eyoire riri eyoire indo cia hardware kwena meshuma
kwina thimiti na ndo na mabati ni mundu wa kwendia indo icio arugamite nie ngihituka ona ndimugeithie ndahituka ndakinyota ungirwo ati muiretu uri mwega ngiuga ndi mwega ngicuthiririo guo kiona ni mundu mukuru akinjira toka hanini ngicoka no ni mundu mukuru ndamwegitio ngimuria urenda atia muthe akinjira atiriri ndino ndu ndirenda gukwira ta ingira hanini ni mundu mukuru ta dad na koguo ni ndiramwegitio ngiingira ngari-ini akinjira ati uthaka waku ni kwa honest track ngiuga Jehova Ngai iguru ukamwathani kai ndarumirwo nu muthuri ucio na agicokia akihinga murango akinjira atiriri ndenda gukuria atiriri kana no witikire tuthie handu tuikare thi ngugurire gikombe gia cai ngwira maria ndirenda ngimwira ca nie thiete kugura indo cia kuruga ndingiona ihinda ndire na ihinda na ngoro yakwa ni thuire arume muno that time ndamenete kinya my own dad utanjikite undu tondu my father ni participate na mama eri kunyingata onake ngemurisent na no mundurume kimara marigia kunyita kihinya na no mundurume onake koguo na ndiramu imagine onake no munduru onake ngamumena riu muthuri ucio ri hindi ria anjaragirio guo ri muthuri uyu uthomithagia uyu na ngari yake aumite gutwara mutimia wake kwa mami wao ndarutite mutimia hanene magiuka makigeithania ni moyaine makiaraniria agicoka makira na mbae anyona ogwa kirakara ndoi muthuri uyu ndaramenya ndwao kana njikaraga ku uyu uri ndi ngari-ini yake hindi ria muthuri ucio atwarire ngari uguo ngari ino yatwarirwo ta ya muguruki ngiciria nduge kuma ngari-ini yo ngorwe ngikinjira ca a voice spoke to me akinjira ni ugukua waruga tukaume ngikara nani ngirakara ngiuga we ni wokuriha irihiria ria othe manjikaga maundu moru nie ndekorire ndi ina motel na motel no ri kuigitwo metho guo iyuritio njohi na nyamai ethiururukirio ni thuri ria businessmen itonga na politician amwe mari hau itakumagweta ngigucirio gite makiuga he umuthi no wona gaciungwa kororo ni umuthi na igwa magitwo miji ni maretwo miji ni kutegwo magitwo Jesu akwa aretwo te miji da akiri ero kono we hindi ogramu ta sponsor wana thie fiu kono thiko ici toka dakari undirikanie maundu okay tuhare riu metha-ini riu agikinya uguo ni mukunire micuva mena andu aria mamasavaga ni group ya andu aingi maikaraga moikaine ngirwo ni ukunywa njohi kiugaca akioya soda Coca-Cola agikunura agimikira akimitukania na njohi ngimenya ndikunywa tondu kwari riu na nduma ni kurathie kuira ri akiaria naku arora ngaita akona ngirathi ne empty agekira ningi akongerera njohi akinywa kikinya akiriyo agita muiritu umwe akiorganize uhoro wa nyumba kuria tugugithie riu gacha nyumba wa rumu na gacungwa hey okay ciakinya ta thaa thita na kindu uguo ri ona kuu guothe ni kuhingirwo no matiumaga kuu ni makomaga okuo ri ndaiguire ndanyitwo guoko mwana wani reke kunyita tu ni demonstration nginyitwo guoko ngikirwo tuthie ni ndiraria na mundu haja ndakarite maria moru tugithie tugikenya nyumba mundu akiruta nguo ciothe atigwo na thiini kwingirira gitanda-ini uguo Jehova akwa ria hoyaga ari muoyo mundu ngorota ni muriu biu agikoma ngimenya riu kaguru ndeithia aigereire kiveti kina mbeca itangitarika 159 service ya ngari nguo ciake na iratu ciothe rogota Annabelle no mbeca ndigute na kiveti ndigute nguo icio ciothe na indo ciothe ni marakara ngita ku mwena ucio arugiri ora muthuri ungi akauma atari agokira ku arigwo kana ni jini arari nayo hwai mbeca ndari service ni thiu iratu everything kinya thogithi ndire tigere wakomete nayo na ndingietire kumuhutia ndagokire ngiuma hana kuhunyuka nie ndekairitu gagicagi na nyendetwo ngurutu ngithie ngiuria taxman kuma kahora ngimuria taxman kuma akinya hana ni mbeca cigana kinjira 10,000 andu ni matharau riu tondu ni arona ndingona 10,000 ngithie kahinda ngimuria ni hahete ithagio akinyonia ngithie ngigetia gutara mbeca itiratarika
ngitara ngiri 10 ngiuma nacio kiu kingihithana kuria nguhithaga ndukanjuria ni ngiuma ngioka hariwe ngimuria unjirire ni ngiri 10 ici tara agitara ugu akindora we ni jini kana uri mundu ngimuria riria ukire wira wa taxi ukwenda gukua mundu ka ukwenda gukua jini githe ti mbeca uri na bata nacio rehe mbeca ciakwa akijira cia madamu tetwo madamu ri kinya ngihingũrirwo murango ngiingira ngitwarwo kuria ndirathi reke ngwire ngikora muthuri ucio arakarite ndakinyire kuu ta thaa 9 ta thaa 9 niguo ndakinya ndaruga rugiri kwi maguire maria maiga no wi no ni manjui twindugu maramenya no ona matire na thina nani ngihaica rugiri ngigwa ngitarurwo ngutarurwo guo ndwe rugiri gate ni ekiritwo riu ngithie ngitarurwo we wega no ngiuga nguhonagira mbere ngithie ndirisha-ini ya nyumba ya iritu kuria tukomaga ucio muiritu na ndari arakoma andu othe ni mamakite no muthuri uyu ni ndinau no ndangikimera ina kona mahinda mau agirega wena sponsor hado nikuo riu akiuga muiritu cia kijuria ani nikuo mathaici ni uria muthiarakarite riu araria kahora na ndoi aikaire sitting room ajetereire na kou no kuo ndigere agiuka kahora na ndakie tawa akihingura murango ithe murango naguo ndugukiruta thauti ngiri akiuga ngiri muthee agikira tawa kwari thitima akijuria an where are you coming from this hour menya riu no nditwire nie ndi muriu muno kahura ngiuga oh dad I'm so tired please can I speak to you na hende ndugugite kuu gutuguka ta muriu muthuri ucio okiriria akeinainia mutwe agithie na ndinyuite ona kindu no ngimenya riu nda engage na ndeto nigukuhituka na ni murakaru nie ngithie ngikoma muthenya uyu kitokirire ta 11 ngikora no cai kuri kuona turungu no guo mararire ho tondu ndina kirehe haya ndonarehirio ndirakirehire muthuri ucio ndathie ngiuma kuma guthie njange mukora ikaire haria ndiramukorete utuku akinjira an ndihaha ona kanitha ndinathie kwari Sunday morning I want to talk to you ngikimwira okay tire na thina akikara thi akinjira Annabel umeni discourage sana ujonerete giconoko itangihota go withstand tondu riria ndetuire guguthomithia kinya university tondu ni ndonire na potential ya gutuika a lawyer ndagitari engineer kana ona president in this country but you have wasted yourself. How can you go with such an old man gemenya daimono iria cingagira andu nie the victim ya circumstance riu ningi ni ciaingira muthuri uyu nie tutiko agiu nawe ngekira akinjira riu ndirenda opack anything that is called by your name and leave this home. Opack kindu giothe gitanitio nawe na umagare tareka twambe tunyitire hau tana bakumagara twambe tumenye atiriri ni ugupaki iria watigitie muriri wakwa monde gawacokere ngatho muno na ngamenya ati no athi na mbere kurumanira na ithuĩ thĩinĩ wa rũgano rwa Annabel kana hindi yetagwo Shiko na no waigua maundu uria maroka makimukoraga o thutha wa ihinda and she's becoming a victim of all this. Ona hihi he maundu magukorete hihi makuigirirwo kana maundu ma ukorwo rigagwo atiri uraikara uguo gaita maithori ukarigwo atiri hihi ni ngaumirira ku atiri mwiri wakwa mode mutheo mothe twina Apostle Annabel na we ni ngina hau tukereke ni ukuigua maria Ngai arikire ukamwikira reka ni nyambe njikirie akwacha je metabone ko Eko TV ugenda kwa nani kana ugenda kana ugihi ugiko na rugano o ruothe no ko kijeri thina wana baito yethe methi ni ukifugo mugwanja igire imwe inyanya kenda gifugo ithatu imwe imwe 0721890311 kathini wa rurendo rokora Facebook gogeta Fred Kahura wana waigira hau ujaririe kana udumire ndumiri nguhi na nini guko gikuhurira thimo na hihi we no gakorwo gereha metabone ari muthenya wa kiumia ni reke ambe njikirie ntafara ya kimera kia mohoko Eko TV murui wa Mugikuyu. Thenge muno murori wa komode wa Eko Television ni guthina mbere guikara ho mitambo ino ya Eko TV ukirira tafarino ya kimera kia mohoko ire njuka gukumiriri gukuhe hinya na gutigira ati ndakore hakuhi na Ngai kugerera ndungata cia Ngai kugerera ale managerera
nigetha we hihi uragerera inyuĩ mwona mabiru mathibitari-inĩ inyuĩ mwona mũrwaru inyuĩ hihi mwona moritũ inyuĩ hihi mũkwĩrĩirwo inyuĩ hihi muragerera mukarigwa atiriri ithuĩ na ithuĩ tukumirira ku nikio ngũrehagĩra ageni nigetha makwĩra atiriri thĩinĩ wa maũndũ mau ũrakorwo ũkĩgerera ithuĩ twarĩho nĩ kũgerera twagerera ona we nĩ kũgerera ũragerera koguo ngakwĩra atiriri rĩrĩa mũndũ aragerera he kĩndũ kĩmwe Ngai amũninagĩra rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Job akorirwo akĩhoerwo rũtha nĩ ngoma nake ngoma he handũ erirwo nĩ Ngai ndũkae gũthiĩ kũhutia koguo thĩinĩ wa mũragerera Ngai nĩ ekĩrĩte boundary o torĩa ekĩrĩte Job boundary akĩmwĩra ndũkae kũhutia ngoro yake ndũkae kũhutia muoyo wake ũguo noguo Ngai ekĩrĩte boundary atĩ he handũ ũtegũkinya tondũ rĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa mũiyũro wa maĩ kana rĩrĩa mũndũ e maĩ-inĩ Ngai kĩrĩa ninaga nĩ ing'ang'i akareka we no mũti ndũrauga wa mũtũrĩre mũti gũkũ nĩ ngũ Wando hota kurikia ni undu waki ni ruo ruria uragera no thutha wa ruo ru uragera mwero rwa kwa mwende wa Gikuyu TV Ngai neroka gwika undu ungi mwero na umuhoe tell him to give you the grace to finish well and I'm praying for you that ton kurora mwaka ru thaici we nuthu na tukuigira nuthu ino ingi I'm telling you that you will finish well we yonyeroretio ni undu wa kwaga mwana we hihi nginya wigatitwo kwanyu ni undu wa hihi ndugia mwana kana hihi ni undu wa moritu maria ukokigerera o toria Apostle Annabel akorirwo akigatwo nginya ko nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa age na ti kwenda nĩ kũmũkora mamũkori o toria naye maũkorete Ngai nĩ aratura njĩra ya gũkwĩra nĩ aratura njĩra ya gũtũma wĩtĩkie atĩ wetagwo Ngai na gũtirĩ ũngĩ ngatho cia mwanya mũno mũno inyuĩ matũma ndũmĩrĩri cianyu mũthenya ũmũthĩ wona no rũraihu ko tũrakorwo tũkĩikana mathana mũthenya wa kiumia ngakũhathĩnjo nĩ akongĩrora ndũmĩrĩri icio na ningĩ ndaimĩra haha nĩ ithiaga ngacirora ciothe nĩgetha ngathiĩ na mbere na gũkũhoera reka tucokerie mũno ũgwĩtwo Ani yako mwathi gwetu Ani Shiko Annabel marĩtwa maingĩ mũno ona makaiga no harĩ makuonanagia makaiga ũrĩa nĩwe ũrĩa mũtikae maĩ ũrĩa mũtikae gũtwarana nake nĩ ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya ũrĩa mwatwarana nake athuri othe mekomonyita kĩa hinya mũndũ abatithagio nginya thĩna nĩ mũru no thĩna nĩ ũthiraga aikoo no wathirie kwa nyina mboci maitũ wa Ngoi aikoo no wathirie gwitũ gũtirĩ kũndũ tangĩthire tondũ thĩna ndũkoragwo na mĩri hallelujah ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ ũragerera nĩ kũgerera areka atĩa nĩ kũrĩa aragerera no gatagatĩ-inĩ ka maya mothe Ngai no nginya rĩtũkorwo akĩmũhotania tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai gĩtiga gwĩconorithia na ngerega gwĩconorithia nĩ ũndũ wa kĩ we wona waconoka na mene ngĩ gũconoka koguo Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra ũconoke nĩgetha ndakae gwĩconori tondũ ndangĩtĩkĩra gwĩconorithia hallelujah atirĩrĩ ndiramenya ndagĩka ciitũ twĩkĩrĩkanĩria mũico na ndagĩka ciitũ tũteng'eretie mũno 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 twĩ haha nĩ werwo pack and go anything kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio nawe na gĩkũĩ opaki nĩ ũkũpaki tondũ nĩ nguigĩte harĩa hena chef andi harĩa nja hingi citagwo cia Germany icio nacio rĩ ndacokire kũheo rũgano tondũ nĩ ndaciheaga irio nĩ ndacirugagĩra ũrĩ wona ciana mũciĩ ũcio iking'athĩria irio ikĩthiĩ strike ona magui macio ndauma kũu haya nĩ kuma ũroma wauma atĩa ndaumona ona kĩrĩa kĩngonie nguo cia mwĩrĩ na ngĩũka Nairobi na ndaheo ciringi 300 na mũthuri ũyũ ndaramenya niĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno mũhuko milioni ya thaici mbeca nĩ mbeca nyingĩ kwanja na mahinda mau nĩ mahinda ona ndaramenya ndĩna mbeca nyingĩ niĩ rĩ ngĩũka Nairobi ndakinya handũ hetagwo Tirumu ndiũĩ kana nĩ hatũraga ũmũthĩ Tirumu ĩrĩa mũkawa ũrĩa ũrĩ Nguma Takĩ hau nĩho ndoka tondũ nĩho ndaiguaga ndorĩrĩirie atĩrĩrĩ Tirumu nĩ ha ngĩonererio ngĩrwo ũrĩa ngũthiĩ njige gathandũkũ kau karĩa ndĩnako nigetha nyumagare njikare handũ ndĩcirie ũrĩa gũgũthiĩ tondũ kĩongo gĩakwa kĩrathiĩ gĩthiũrũrĩ hau Tirumu nigetha ngone nĩ hatũraga nona ngĩthiĩ gũkora hĩndĩ cia Munyeki Sonko mena Mupata Shama hau no tũracemanĩtie nao na marangũrĩra caiha hau na Munyeki Sonko mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ wega Ngai amũrathime hau no marangũ nĩkĩo ndakwa Tirumu nĩ tũraga okay na nĩ ũrĩ kĩndwaro hau ngĩhone rĩu ũrĩa hakoragwo thikũ ici nĩkuo rĩu mũrũ wa ithe witũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndiaumagana na ithandũkũ ndakinya Tirumu ngĩaria na ũita akĩnjĩra thiĩ warie na ũrĩa ũrĩ reception ngĩingĩrwo gathandũkũ mũndũ wa Ngai kuma ũguo hanini o kuma nja hau ndacemania na mũirĩtu twekĩte nake 7 10 akĩnjũria AC rĩu mũndũ ũngĩ njĩta Ciku kana ũcio nĩ wa gĩcagi no igũra ndĩ maingĩ marĩtwa ngĩmwĩra ndĩ mwega akĩnjũria ũreka atĩa gũkũ ngĩmwĩra atĩ ndoka Nairobi gwetha wĩra akĩnjũria gwetha wĩra wĩra ũrĩkũ ngĩmwĩra o ũrĩa ndĩona akĩnjĩra ko nĩ wĩra o ũrĩa ũrĩona rĩ wĩra nĩ wakĩgĩa
uma na kindu gutigite haha kaitacemania na ngoma ingirite mundu akandute umaraya wega haya ithe tikio ndirakwira rugano nduruwire wira no ingira riu na agakwira akuhure muhuri no ndiramenya ni wira uriku ngutwarwo ngithie ngira mundu ucio atiriri ndeithia na gathanduku kau ni ndagia na bata ngakinjuria kae wake wage na solution na ihenya acia ngimwira na ihenya akinengera gathanduku tukiuma ngitwarwo ya Ndondora uria mwiritu cio araikara ari na nyumba na ni bedroom taigire kou na aikarite ta muthungu indo ciothe maundu maria itari ndona mari nyumba iriku kou kwi TV iria nene na ni hindi yo ya tene kuri thimu kou fridge do indo ciothe njega iri kou akinjuria akinjira atiriri ngwenda ngurugire na ni gas bio akiruga ngima yake hau na nyama tukiria na thukuma ngirwo gukwa andu makomaga muthenya nie ndiramenya niki ndirakomithio muthenya niki ngikiuga tondu ndimugenire kengo o ciakinya 11 ri njokirio ngirwo ndukurugirwo turie nigetha tukome tutikakire ranji ngiokirio ngirwo atiri ndire mai ni nguhiuhiirie uthii withambe bafu iri nyumba ku uthii withambe ucoke na nguo ni hurirwo bathi ciake akahe njega na iratu cia mithia cia na hindi yo ni ona ndiwe guthie na mutheca to ndinaguo ndirathie ngigwaga ngithondekwo gacuire karia kauma ka kuiganaga utamahinga ngagicinwo ngagiagira ngiheo mindira ndario mutema matu na ngiheo ngikirwo wega kurubwo ngirwo nituguthie wira ni ona ndiramenya ni wira kuturathie ngimumwa thutha takagondu ga gutwarwo githinjiro one ithu acio one of the big hotels na ndigutinda ngimigweta haha ngikora arume aya na ni athuri uria munina nini muthuri kumbe niwe muratawe ucio mukuru niwe uraheo anabeo niguo wira no coke uririkane hwaini ndauma naku ngoro yakwa iyuire marakara akima introduce ngikigucirio gite ngikario next this man muthuri ucio ri ni mundu very jovial ni arenda itheru ringi na ni ndirenda tondu ngoro yakwa ti njega agithie kuhutia uguo ni ndikwenda ahutie uyu murata wake akiona ni ndiramuresent ndirenda kuhutio tuikarangite uguo tutikinyuire soda na ki akiuga excuse us guys we want to go to the ladies kinyitwo guoko nguthie kurutwo lesson ku tugithie bath ladies ndiorio citu ngurugire ngugurire nyama thukuma ngurugire gwikire nguo ngucine njuire ngune migathi na indo ciothe ikire na iratu ciakwa ucoke nguhe ithe ndunjirire urenda kuruta wira wothe nguhe wira orege tutiguthie nawe niwe kumenya kuri uguthie kugutiga guku ngiri ku riu Jehova Ngai wa iguru na nie ndio ona guku ni kundiri ngumirira ku akinjira mundu ucio urarega ri ena kindu kiria giothe ukwenda na niwe hindi ndirerwo nyitetwo gutu guku ni kurutwo kurarutwo guku kinya gukararaka ta njitireirio mwaki mwire kiria giothe ukwenda akinjira mwire urenda nyumba umwire urenda ngari umwire urenda everything na gutire kindu utakuheo riu nie ngituika parrot riu githe ndiekerirwo handafu ngithie riu ngiikara wega riu ona ndakihutio ndigukiura tondu riu ndikwenda haro na ndikwenda gutigwo gu no ngoro yakwa ina ruo ruingi mu tondu muiritu ndoi rugano rwakwa nie ni ndiru na riu ningi ndaigatwo ni undu wa githuri na riu ningi ndoka ndaheo githuri kae ni ndacereirwo ni ngomo kiria kuragira nikio wacoka gukora nikio ndakora okay riu riria ndake respondire ri akinjuria na niki gutumaga ukindege maidia na niguo kiri muthaka niki urandegera ki ndrona uri wina uiru uhana wa njururia akiaria gikuyu kiu gia tene na akinjira ukwenda atia riu oria kiurio kwenda atia uria njirirwo niguo ngumwira tondu ngicokera uria njindika paroti ngimwira nie ngwenda nyumba ngwenda ngari ngwenda guikara wega akinjira o uguo tu my dear gwiciragia ati ukuria kindu kingi gitari thina kindu kithondekagirwo kuria matuini ri kogu nokio itangiona no kingi kiri guku katare mundu ri na mbia ihana mahuti it is available akinjira wo uria kirio kuria ithe ndauga ithe ndwatuika rendi yakwa ni mundu mukuru rucio kiroko igikinya thaa thita ugakora ngari nyunure ya kunura ngiuga ruru ukai muigwo riru guku ni kundeirwo
tukiinukio na ngari tugikinyio o ithueri muthuri ucio ngia nake ndakutindanira noyo no company makwendaga twainukio Ndondora igikinya thaa 1:30 ri thaa 1 ni aretana na thimu Annabel ako tayari akimwira ndimwetereire in this hotel umurehe ngiukira ngihubwo ningi nie neta mugurwo ri ngithondekwo muno tugioka tukiingira twari Kenya bathi hindi yo tugioka tukigwo town gitwarirwo muthuri akinjuria ati niwe ngwetereire ri ukwenda kuria ki breakfast njui ire yago iriku kou ndakinya na we kiria ui nie njui marigo kiroko na ngwaci kana ngima ya murara na turungi kana mukoro na mukoro na nie ngethiira thukuru kana ngathi tworokagira mukoro ni kurika ndathika okay leu ngimwira we kirio kuria ri kiu ne kiongo muru aitha witu ona ndiwe foko enyita gwatia ona ndiwe ukwika gwatia nguria kinya na moko mikawe yo minene ngeitire ciothe thi ria mbere ni wo gacoka afundithio ria mundu ariaga naki no nakire o ucio muthuri ucio kireke ngwire akinjira atiriri already ni njitite ni njethete ando agent wa guthie gwetha nyumba tuguthie tuone ngari tucoke tuthie boutique I want to dress you ndirenda ukwira atiriri igikinya thaa 7 ri ndari na muci Lavington haya wina magui maria maigana o dogs na aruti a wira ni methirwo itoy kuria maumire na watchman ari hau wa security ndakugeithia besha ni ire ruga ni ciaragia bia in a twinkling of an eye Annabel was transformed into a queen na igwara ndakwira ngero muthuri ucio akinjira ndirenda ngwire atiriri guku ni gwaku nie ndende gwakwa raha ciaku ciothe iria wendaga gwika wike na kuhunja no guku ri tukanarehe raha ciaku ni ndira understand ni atia ndirera ngiuga Ngai ni uri mwega no aikwa ndirenda gukwira atiriri tugithia ngongo matina ihinda rikihituka o mundu uyu ri ari na muthungu murata mekaga business nake agioka guku gucera oka guku gucera ri muthungu reke ona Annabel mena muthuri uri reke ende Annabel kou ni kwa riu ninge maundu magukira maritu ucio riu no kunduta guku athi andu are Jeremani ngathomere ku uri matu nikyo ngwirire rukano rwakwa ndungiruriki uri koi mundu rume muthungu ari kwenda Annabel na muthungu na Annabel aya na muthuri uyu mukuru utamu uhana nguha guguthia atia Germany kinya mahurane mitwe ma separate ni undu wao akiuga kone business ni ikare I want this woman ni muthungu uroiga hai arafu after 1 month ndagureirwo ndege air ticket first class na ni athiete agetha kinya shule Jeremani na ngaheo mbeca cikenya cia kugura passport njiguite uhoro wa githomo ona ngiko kuheaga maguta ni ndatiga na ndagirite kigeranio giakwa ndari mwihitukiri nie ndatwarwo ndathie ndera andu muci ati nie ni ndirathie ruraya guthoma kai magwetikira ndakwira marurunganire aria moi marurunganire kwira gucanga mbeca makombore bathi moke airport mone kweri ati ni ndathie nie tondu ni moi rugano rwakwa na gwitu moi nie kinyete class 7 tondu niguo moi guku ndokire guthomithio kuria ndokire o meidi matio riu ninge ni gwatuka ni ndirathie matio Ngai ekaga maundu maria andu matangiciria uri kuigua riu hindi yo ri kaitari wako inake fiu moro ithe witu hindi yo raigwa muthungu agiuka tondu muthuri uyu ni mundu wa business ri ona ndakoragwo guku na muthuri ucio ari na problem ya diabetes so no company arenda he has nothing with a woman so ni o muiretu uyu no yo kunyonia ria guthiagwo Koinange street na tugitwika Koinange proper ona hindi o muthungu aroka turi Koinange bado ni atia gwekagwo Koinange mau ni maundu umwireri ukuigwa ritwa Koinange gucia ndugutafata utiro gitaurirwo muno to ona ritwa ni ritaurite kou ni kuo ndainire na band icio ciri kou tondu ndi mwini na
ndamainagira malaika nakupenda malaika malaika nakupenda malaika waina fiu ndaina fiu muthungu ni okire ari kou ona hindi ari kou mena muthuri ucio riu akiguruka muthungu aigua ngeina agioka akiuga once more besha euros dollars acietagwo ndu ciakwa hindi yo ciokire ingeikio guku besha nyingi ngeikirio ngaitagirwo besha kou nyingi na do everything na nie ndiainaga ndihu ndainaga ni kuenjoy just to enjoy yourself muthenya ndakoragwo na Kamaru Superstars nenyinete na Kamaru Ajiru superstar na I was also a dancer. I'm a dancer, I'm a singer. So drona daika citonu kuna cirekira uguco guthiete hi riu ndigo gicoka riu ningi tutikoyana ndwarwo ngathome riu no athi Germany ndathie Germany moko mwe as imwe ngeini kou miaka iyo itatu I'm a visual artist ni ndi mucori kuga visual artist no kuga no unjore muno uguo kinya kahua kau wikirite hau ume ugege kanini njore riu to uguo urona mundu uria ugetungumana na kamera muno gutwo Sunpark mugoe no mucoro uguo tungumanite uguo fio action uguo akoma nacio iyo ndio kazi yangu ucio niguo wira wakwa Sunpark producer itu no akigwo no ucorwo beside kuhunjia ri gucora na kuina ucio ni wira wa Annabel niko nikiretwo nikireria uguo kurikireria atia ndigugithio ku na ndwaro githomo gathome na nine miaka iria ngunina ku na ngiuma ku njuka na indo cia kuina band yakwa nyambiririe wira kuruta Two Fishes Hotel in Diani Beach na nyandike musicians nie ndarogotaga ngiandika musicians we no mwandikani riu neni mwandikani yetagwo African Flames twaina muno along Diani Beach, North Coast, everywhere Mombasa. Eventually ndacemania na mundu wetagwo Jesu. Amen. Dasha we kore Mombasa de Mombasa nikuo ngucemania na mwathani Jesu. Mombasa okay ndaigo gutondu he murata we kona nguci ni murata waku tuciko Kanjeri cioka Njeri she was tone okete ha aina gacuma-ini kuga kwina cuma she was a stripper. What about me? You are also there? Yes. Yeah. What about me? Ha. Leo nikiura wika. Kwina na cuma? Yes. I have done all those things. Ndeke tutige gutinda tukamehia maguta ati mathakare. Macio mothe gutiri undu itekite tondu ni gwakinyire handu I abused myself to the core. Ni kuona gutire ni rejection iria rejected onayo ni aciari ngiona ndaukaga thi gwika atia. Let me do everything. Ndakwira nywete ciothe fangi ndo gwithesha mashindano ici ciothe ni ire moro na cia kuria ndana thesho mashindano. Hey, okay. Na samani thutha wa gwika maundu ma magigi maundu nginya tukuigua nginya hinya tukiaria ha mitambo-ini oinaga wekirete oka bra karia ka na G-string katu makwirorere katutigira maundu mau hau atiriri no wasamani na Jesu na wasamani na Jesu twiri atiriri niho gucoka samani na mundu waku ndacemania na Jesu atiriri kuri na a friend of mine ungi muitaliano ndiare ona muthungu ati murato umwe ndari na muitaliano ungi akihurira thimu kiroko akinjira honey I have arrived I'm in Mombasa airport at how can we meet ngimwira ni ndaire kirafu na ndi munogu muno ureke ngome ndokira ni ngugwetha unjire kuri uria akinjira 5 ugore Fontanera is a hotel in Mombasa. So 4 o'clock ngiukira na hangover ngiambiriria kuruta roko fast ngicoka ngika maria mothe mekagwo ngithamba ngikira ngari ndwarite o ndire kindu nikuthie thiete Mombasa ndakinya Ukunda nginirio ndamenyire ngari yakwa ndire maguta nie ngihura kono gwo thie station ngekirirwo maguta petrol station ngikora crusade ndakinya petrol station niguo ndaigwa mundu angauga and Jesus said I am the way, the truth and the life. No man cometh to the Father but by me. Kiugo kiu ni ndere tone mutumia uria. We kore korogosho. Ndikorogosho. Kiokire thiine wakwa alive na ngeigua ngoro yakwa ta ndahurwo na ndaguthwo ni kindu itangihota I cannot explain uria ndaiguire. Ndaiguire hinyoki from the top to the bottom. Kiambiriria kuinaina na nyitete cavi. Na ndetirenetie na ngari yakwa. Ngithie kugwa ri
mundu wa petrol nĩ okire na hau ndanyua maguta akĩnjũria nĩ kĩani akĩoya cabi akĩnjũria ũrenda maguta ma mbeca cigana ona ndiamũcokeirie gũkirwo nĩ Ngai agĩthiĩ agĩkĩra maguta marĩa ekĩrire ngoka njĩre mbei tondũ nĩ hau ndanyuaga ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩigua ndanyitwo ndĩna skin tight na ngĩnyitĩrwo ngĩigua ta ndanyitwo nĩ hau skin tight yo ndanyitwo guo ngĩkĩrio bara kahũra by force nĩ hinya itangĩkwĩra ngĩciria atĩ tondũ gũkũ nĩ kwĩragwo kwĩ njini ka ũmũthĩ ngorirwo nĩyo kana nĩ na kũgũthire ngĩtwarwo crusade-inĩ by force ndikĩhumbĩte ngeĩkĩra maũndũ mothe ndĩna extended nails na irĩ na meaning lipstick ĩrĩa ndĩnayo ĩna meaning ũrĩa ndĩhumbĩte there is a meaning lipstick everything ĩtwaragwo kwago nĩgetha wa attract andũ na maũndũ macio mangĩ mothe kengwĩre mũrũ ithe itũ ndatwarwo crusade-inĩ by force nona rũgano rwa mũtumia with the issue of blood andũ manyona ũguo makahe njĩra nĩ ũrĩa ndĩhumbĩte itakĩhana tao they are holier than thou I'm a sinner so ngĩehererwo ngĩtwarwo o hau podium-inĩ nĩ hinya ũkũnyitĩtio ngĩtwarwo ngĩkora mũhunjia ahunjĩtie niĩ ndĩrĩte ndambĩrĩria kuona my sins maũndũ mothe ta screen marĩa ndaneka maũndũ ajajaja ngĩmena ngĩigua ndĩmenete mũno makĩria mũhunjia tondũ nĩ ndarĩrire mũno rĩ gũkũ guothe ndaiyũrĩtwo nĩ mascara akĩũria atĩrĩrĩ ũrĩ haha na nĩ ũkwenda Jesũ akũhonokie we are here and you want the Lord raise up your hands I pray for you moko makwa merĩ ndekirwo igũrũ mothe merĩ ndoya moko agĩũka ũguo akĩndora akiuga woman the Lord says that any foundation in your life that is not founded by the Lord will be broken. And God will use you so mightily, take you to nations. But before that, there is a great work to be done by the Lord in you. No nginya maũndũ macio mothe macinwo na mwaki. No honoka rĩu. Rĩu nĩ ndahonoka no ndigũthiĩ kanitha kũu kwĩranwo atĩ nĩ gũcina na kuona mwaki atĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wakwa nĩ magũcinwo ndigũthiĩ mũhunjia nĩwe ũgũcoka akĩanjethe kũrĩa ndĩ rĩu haha mũgũcoka mũcemanie kuona pastor rĩu tondũ amenya andũ aingĩ makĩũrĩ tondũ arĩrĩ mũndũ wamenetie arũme na rĩu maũndũ macoka kũingĩria rĩrĩa Jesũ okire thĩinĩ wakwa rĩ ambĩrĩirie mwako mwerũ hĩndĩ ĩrĩa anyendire anjĩrire Annabelle come I love you just the way you are na he is the healer akĩhonia maũndũ makwa na kiugo kĩa Ngai gĩkĩambĩrĩria kũhunjio thĩinĩ wakwa na ngĩrutwo ũhoro wa kũrekanĩra mehia kũrekera mũndũ ũngĩ so I decided to forgive arĩa othe manjĩkĩte ũru ngĩmarekera forgive even my own parents and I forgive myself amen no heire aciari aku na andũ anyu othe I began the newness of life na wamoheire nigetha uhote kuhoko nigetha na uhote kũrigita nigetha hone Jesũ akĩambĩrĩria akĩhonia he took me back to his workshop akĩrutania maũndũ mothe marĩa marĩ moru akĩndua kĩũmbe kĩerũ amen so when I met my husband in the house of God I did not meet him with that resentment I had I had the love of Jesus amen that is ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire hote kũmwenda tondũ nĩ ndamenyire ndamũmena agũtuĩka victim wa circumstances na ndarĩ ũndũ anjĩkĩte mũno na atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mareyũria atĩrĩrĩ no ũngĩtĩkĩra mũirĩtu no tugire mũirĩtu mũmaraya nĩguo tukiuge to wa ithe akwa na andũ agĩthiaga gũkora mũthuri waku atĩrĩrĩ nĩ etĩkĩrire no amũheire rũgano rũrũ gũtirĩ rũgano itamũhete na no nyende mũrũ ithe itũ rehe mũthuri ũcio haha na ndĩ haha ũmũrie ciũria icio wega agũcokerie no mũrie nĩkĩ onire thĩinĩ wakwa tondũ kĩu ndingĩgũcokeria ngona ndeka citũ nĩ cia kundera no kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ atĩ we nĩ wacokire kuohera aciari aku arĩa magũthũire mũgũcoka mũkĩnyita ngwatanĩro mũirĩtu twĩre thaa ici my daughter nĩ mũtumia mũkindĩrĩku ũretagwo ndigiri na nĩ ahikire na akĩgĩa na nyũmba yake na mwana wake wa mbere arĩ second year university amen amen we thank God for this na twacokere Ngai witũ ngatho tondũ nĩma ũkoronire mũtũrĩre ũyũ nĩ ngwenda tu kwa ndagĩka ĩmwe tu tondũ ndame nginya Sandpark Mogo agĩtwĩra nĩ tũkĩrire ndagĩka citũ warĩrie mũndũ ũcio
unyitetwo ke hinya na aria manyitana ke hinya na aria maragerera ruo rwa muturire. Mwathani agocwo. Nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka ndaheo na ingĩenda kwarĩria mũndũ ũrĩa ogerete ikĩro-inĩ ta icio ciakwa ngerete cia kũnyitwo either ũkanyitwo nĩ relative kũrĩa angĩ manyitagwo nĩ maithe mao nĩ uncles na andũ angĩ aganu. No nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga na gũtirĩ kĩronda Ngai atangĩhonia. Ũndũ wa mbere ruo rũu tũkoragwo twĩna ruo ũtangĩtĩkĩra kũrekera ũcio mũgwĩki ũru, ũtangĩtĩkĩra kũmũrekera ũcoke wĩrekere we ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa kĩhonia. No ũndũ ũcio ũka affect kinya mũtũrĩre waku wa thutha wa mũthuri waku ũrĩa ũkagĩa kana ciana iria ũkagĩa ciothe nĩ igasava nĩ ũndũ wa ruo rũu ũtũraga ũigĩte thĩinĩ waku tondũ nĩ cancer ĩtũraga ĩkũrĩaga tene na tene. No nyende kuga atĩrĩrĩ atĩ please angĩkorwo ũrĩ na ũndũ ta ũcio rĩ na nĩ wagĩte mũndũ ũngĩarĩria rĩ niĩ ndĩ available. Ngai nĩ aheire huduma ĩtagwo Repairing Broken Walls Ministries International. Ndio ũngiuga atĩ na Gĩkũyũ nĩgetha mamenye ũrĩa ndĩroiga. Repairing nĩ kuga nĩ gũcokanĩrĩria ngoro iria kana iria ciahehenjekete. Yes. Iria ngoro iria the weary yani andũ acio matarĩ na mwĩhoko rĩ acio mamenagwo rĩ acio metagwo a maraya rĩ acio metagwo a macukura na arĩa angĩ rĩ acio nĩ waratakwa acio nĩo nyendaga gũcemania nao tũkaranĩria tondũ niĩ no ndĩma understand na ndĩmahe kĩande gĩa kũrĩrĩra na ndĩmagirie na ngacibũ ĩrĩa ndĩnayo. Koguo magera kwaranĩria nawe mangĩaranĩria nawe mangĩenda kwaranĩria nani mangĩaranĩria na namba yakwa nĩ 0728 059 583 iyo nĩ namba ĩmwe na ndiona ĩngĩ no nginya yandĩkwo +256 70 58 96 188. Namba ciakwa ikoragwo ĩrĩ open 24/7 +256 70 58 96 188. Namba ciakwa itihingagwo kana 0728 059 583 0728 059 583. no korwo kĩranĩire na Apostle Annabel na no korwo hihi agĩcemania nawe kana akĩaranĩria nawe na thimũ na we ũragerera thĩna we ũgerera thĩna ũcio na nĩ ũkorwo akĩhonia kana agĩkorwo agĩgũtara maingĩ. Nĩ ndakena mũno ndungata ya Ngai gũkũhoera tu na Ngai amwe gũtuĩke harĩ ũtarĩ wakinya tondũ ndaigua nĩ rocket rĩu ũtarĩ waingĩra na submarine na ndamba kũtapwo anointing ona nĩ ya gũthima bũrũri macio. Ndingĩikara na ndungata njoke thiĩ kĩrĩa. Yes. Ona rĩu wenda gũka rĩ nĩ ngũgũkũnja ngwĩkĩra ithandũkũ ndĩna rũgendo rwa gũthiĩ Canada. No njikie hau. Mũrĩ kwa mũndũ ndakena mũno ndagũcokeria ngatho reke tũhoerwo nĩ Apostle Annabel kwa ndagĩka nini. Rekei tũhoe. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũnene nĩwe kĩrĩkĩro na kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe marĩa mũndũ eciragia Ngai witũ na nĩwe mũheani wa maũndũ marĩa mega mothe twendaga Ngai thĩ itũ amatu-inĩ. Ngai thĩ itũ amatu-inĩ twagwĩta rũcinĩ rũrũ rwega rwa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwaria na ngoro cia andũ aku mũthamaki mũnene wa ita twakũhoya Ngai nĩ ũngĩmahaka maguta maku marĩa marĩ na ũhonania ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ Kristo nĩ tũhonaga na nĩ twahonire arĩa mena maruo marĩa maragerera ta marĩa ndanagerera Jehova Ngai thĩ itũ amatu-inĩ ndakũhoya ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũhonagie Jehova na weka ũguo ngumo na rũgoci no igũgũcokerera. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani Ngai witũ mũtumia ũyũ na mũirĩtu ũyũ wena ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa kwanangwo kũrĩa anangwo kĩa hinya Jehova Ngai witũ mahutie no maiguĩre tha no mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũrĩ kwa mũndũ ũngĩenda kwanĩrĩra nĩ kũrĩa thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook ngogeta Fred Kahũra kana thĩinĩ wa gũkũ wa Iko TV tukorwo tukĩta Iko Television. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ aikorwo ndinathoma ndũmĩrĩri yaku ũnjohere aikorwo hihi nĩ twaria ũndũ watũma hihi wogomie ngoro yaku njohera tondũ niĩ kĩrĩa hoyaga nĩ gũkorwo ngĩkũmemerekeria kũringana na ũrĩa ithe witũ ekwenda. Nĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhe kuma na ihinda na ndagĩka na kiumia gĩkĩ nĩ ũhoere na nĩ ngũhoere. Rathimo nĩ Ngai nginya kiumia gĩũkĩte nĩ twĩrĩgane gũkũ Iko TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you. God bless you. Amen.